Ukenena mundu uria uri mutumia mwega matuko make ma gutura muoyo ni mongererekaga magatuika maita meri ma uria angitura. Mutumia mwatheki ni akenagia muthuriwe na muthuriwe ni agituraga matuko make mothe ena thayo. Mutumia mwega ni kirathimo kinene muno, akoragwo ari kirathimo kimwe kia irathimo cia mundu uria ohete mwathani gitio. Mundu ucio ona gikorwo mutheni kana mutongu, ngoro yake ikoragwo ikenete, no thio wake ukoragwo wi mukenu hingo ciothe. Sawa sawa? Yes. Mutumia iko ni ikarite wega ri, aiko ti murakaru ri, aiko ni mwatheki ri, ati gukenera mundu uria uri mutumia mwega. Aigwa? Gukenera mundu uria uri mutumia ngoro ari mwega. O tura mundu mukenu. Yes. Sawa sawa? Matuko make ma gutura muoyo ni mongererekaga, magatuika maita meri ma uria angitura. Okorwo urari uture miaka 20. Ukongerera bote. Egatuika bote. Okorwo no ikara miaka 70. Aikara 140. Okorwo na mutumia mwega. Mutumia mwega ni atuma nginya matuko ma muthuri mongerereke. Rinda uga ni Biblia.